Ikereka rĩa mbere rĩa ihenya ikuhĩ rĩa ucirika rĩkahanĩka tarĩki 30 mweri ũyũ kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Park gũkũ mũciĩ-inĩ wa Nairobi. Thank you very much. Ihenya rĩrĩ rĩrĩa rĩrugũririo ũmũthĩ rĩratanywo gũkorwo rĩkĩũngania kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 50 cia gũteithĩrĩria mathomo ma ciana iria itarĩ na ũhoti wa kĩmbeca, na rĩgakorwo rĩrĩ na matĩna mana ma kilomita 10, kilomita 7, kilomita 5 na kilomita 2. Everything has changed so far, and we have to be able to adjust the new dynamics in world athletics to make sure that we achieve the goals of athletes and also the federation. Ihenya rĩrĩ ningĩ nĩ rĩhũrirwo njeki ya kĩmanjĩka gĩa ciringi 500 nĩ mũngano wa ciama cia mathathaitĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo CAK. Yes. Kũngĩ nakuo, mũteng'eri Semenya nĩ araiyũkirie uhotani ihenya-inĩ rĩa mita 2000 mũciĩ-inĩ wa Paris hwaĩ wa ira, ihenya-inĩ rĩake rĩa mbere thutha wake gũcokia cira riko akĩregana na itua rĩa igoti rĩake kũgirio gũteng'era ihenya-inĩ rĩa mita 800 gũkũ akiuga we gũtirĩ ihenya ona rĩmwe atangĩteng'era. I can run any events I want. It can be 100 meters, it can be 200, it can be long jump, it can be heptathlon, you name it, you know. I'm a talented athlete. Oroho, njorua ĩno ya bũrũri wa South Africa nĩ ĩreganĩte na rĩendekithia ya kũhũthĩra ndawa cia kũnyihia hinya, akiuga we nĩ eharĩirie gũkorwo agĩteng'era ihenya rĩngĩ o rĩothe, no ndegũkorwo akĩhũthĩra ndawa nĩgetha etĩkĩrĩke. Even if I have to withdraw from 800 meters, it don't matter no more. I think I've won anything I've ever wanted. Ngĩribotera metha ya mathako ya Kameme TV, Geto Shohi wa Ithefethi. First 200 meters paid a little bit